ngatho muno mwiroreri ringi Muthingi TV rucini rwa muthe tabarira ni Igaguriro ndarikia kunyitanira na mutongoria kana murugamiriri munene kambuni-ini ya Mizizi Africa Homes Limited aki ama nyumba maraithi bururi-ini wa Kenya o ni magigwakagira na ni makona nyumba cio iria meyakire ugathie guciona no arrangement tugikoragwo gibangana nao na ni nju icio ciothe ni tugukorwo tugikiaririria rucini rwa muthe twina ciuria kiheri makiria ni undu wa ndereti iria iragithie na mbere igi affordable housing na ndu makienda gutaukirwo ona ninge mitaratara iria a Kenya mangihitukira nigetha utigire ni wegwatira nyumba either erita icio cia thirikari rauga kana angikoni urenda yaku kiumbe kuma gwakirwo ni Mizizi Africans Homes Limited ni jamba ni ndongoria thiini wa bururi wa Kenya aragia gakiiguika naguo mugambo wake ugagitwika uguni kuri a Kenya othe koguo ndimunyite ugeni na gitio kinene. Karibu sana Mr. Buru. Asante. Twake na kunyitanira nawe. Asante. Geithia mwirori witu agwetereire muno na ndina ciuria nyingi njuritio ciigie Mizizi ciigie waki wa nyumba na macio tuko tugicokia. Karibu. Thengio muno geithie mwiroreri na ni ngatho ni gukorwo ni twakorwo tukinyitanira muthenya ungi tukorwo tukiaririria uhoro wigi affordable housing na affordable housing ni tuwi ni gituge kimwe gia thirikari ino iho ya Dr. William Ruto na ni gituge kiariho ona thirikari iria yari haria gabere ya the Jubilee administration na ithu twita Mizizi Africa Homes Limited nitukoretwo tugi-support agenda iyo na nitukoretwo tuki-act na private capacity na kioguo twina experience jiganu na ni turakena ni kuheo kanya gaka indiguo. Thengio muno makiria na karibu sana. Asante. Na ni thengio ni andu aria nyitagirira tondu muri muharine wa mbere gukorwo mugiteithiriria kuri giving back to the society. Thengio muno. Haya tugithie na mbere ni njui twina ciuria nyingi about the housing levy. Twambiririe hau agenda ino iho igi finance bill na ni horo wigi ka fund gagigitwo ka fund no mukenya akigwa bado no tax nda tutaririe tutaukwo muno na nigetha tumenye niki kiratuma iyo ikorwo niyo iyumiritie hari many other taxes kana ringi ona tukiugio fund iyo iria different departments. Sure. Thengio muno ni undu wa kiuria kiu na uguo wauga levy yo ira proposed financial bill ino na proposal ya andu aria mena pay slip makorwo magitinio 3% ni njira imwe ya go kickstart agenda yo ya affordable housing na nituramenya thirikari thaici ina capacity nini muno ya gukomba kuma na nja na gukorwo thaici tukiaria our debt ta bururi ni 9 trillion na tariu unless ceiling ya gukomba makiria mbeca bururi wa nanja yongererwo ri we are almost hitting the ceiling na kuringana na wataalamu aria mahete makoma kiaririria uhoro wa economics ri ni maugite hindi ya bururi wina thiri munene na ni tuonete ona mabururi mangi onaga indo ciao cianjagia kuoywo. Tari for example no igwite China ni hete ringi bururi fulani roni na ukoraga maroni maya ringi makoragwo the collateral kana security ya bururi uheanaga ni resources cia bururi. Tariu ni ramenya ni kwari na debate uria the port ni yahuthikite port of Mombasa ni yahuthikite uikate ta security niguo tuheo roni rwa China na ugakora ringi roni ruru tondu ringi ni turakinya handu tukarimo ni kuri hari. Tariu tha ici ungirora from June ungithoma magatheti ni marauga tukwanjira kuriha 456 trillion billion which is almost half a trillion kwajia kuriha debt peke yake na mathire maitu marathi maforete diu mathire mara tukoretwo tukioya kio twita bururi ri twi handu we are between a rock and a hard place tuna bata wa micii na bata wa manyumba no haria tungithie ringi gutengera gukomba ri ningi hau ningi twi at almost the ceiling kio tutire na liberty ya kuongerera maroni tondu already as we speak ta bururi ni tukombete muno makiria kioguo the government is between a rock and a hard place. We kodu mwega ukuguna akenya ingi na akenya othe tondu agenda no ya housing ri yokire tondu
already thaici there's a deficit of 2 million houses deficit. Okay. Tufati gukorwo twakite. Thank you niguo kau tokiuria kira next goragia ni riri. Nini ndionekete ya andu gubatara these affordable houses kana ni gukorwo thirikari ni renda guthinga mianya ya mathire ngombo iria twina cio. Ungirora affordable housing kana ona uria thirikari iramirora na uria ibatie kurorwo ri. Affordable housing hena deficit. Kumaanisha hena ibataro. Na tari ukianjia biashara ri ni uroraga kiria the demand. Na riu housing ri tondu he deficit ya milioni 2 that's a demand. Na bururi no wonete tondu hena demand iyo ri reke tuture supply. Na riu supply ni gwaka nyumba icio milioni 2. Na tondu andu matirero nyumba icio kuheo mekuheo nyumba icio ni magukoma makiriha. Na marikia kuriha ri area level ni ta thirikari irenda gukomberwo mbeca ni wa Kenya. No anyita tutigethe na nja niĩ rĩu nyitirĩra thirikari umikombere 3% nake mukwandikire arute 3% tukombithie thirikari. Tukombithia thirikari ri thirikari ni rauga thutha wa miaka 7 ri ucontribute ri ni gukorwo yage enough capacity kana enough capital. Kuma hau ri ni kwanja gucokia mbeca ici kuriwe. Na tariu but at the same time we want it to continue. Kiugo no undu wa kickstart. Thirikari irehoya andu aria mena payslip and tondu no niyo first financial bill ri na andu aria mena payslip makina payslip ri no gukorwo ringi yake riri ni magatageti ringi ona sectors ingi gutu ituongereire ki tuongereire tondu 2 million houses ri ti nyumba nini and every year 200,000 units ni irabatara tondu andu no marongerereka urban migration no irenderea matauni no marathi riu nginya kwina devolution matauni ma devolution no marathi makurite na ithu tutirenda gukorwo turi o haria twari turenda bururi witu ukure ta vision 2030 ani vision yitu ya bururi ri turenda tukorwo twi a middle income earner uguo ni kuga we don't have people who are living below poverty line. All right. Na thaici tuta bururi ri andu aringi mara live below the poverty line. Which is a fact. Gapwanga ni kuongerereka. Na ni ongerereka. Mutongu agaithia tongeteo muno. Na ono andu akenya matiendete kuigwa uguo. Amenya kwari na slogan ya hustler na dynasty. Mukenya ndaiguaga iganire riria kurario mbiario to ya dynasty. But that is the fact. Gapu gathie nenehete. No ciuria cikiriho ni riri bwana CEO. Ugakora ringi akenya ni maraga trust iyo tondu kuringana na mutaratara uyu na ndiretwo tax ni fund the 3% gugatuika ni gukorwo igicokerio mukenya no ni wa methatha urauga ni nie ndirakombera thirikari haha ikanjokeria miaka 7 undu ucio no hotekeke reke nguire undu utageretio ri ndungihota kujudge kiugo ona uria president arauga mutumuhe time tondu ona mwana ndaciaragwo na akanjia gutengera niguo ni akoragwo na process ya gukura na riu mwana ucio ngimunyita moko ona muhingiriria nyumba ri nona heido agaga ni waga ni ukorwo deficient heido ekwaka kiu ri thirikari ino itu ni thirikari njeru na kwaria ma thirikari ino ri irakorire tax already ni we have overborrowed already kiu irakorire na still tugikorwo no turikane the deputy president ni ugire makora ona ikombe ritari na kindu and for sure ugirora from an economic perspective kuringana na uri indo cithiete cihaicite ri ni kurona ni mabururi wina thina na thina na ati cost of living thina uria twina guta bururi ri ni cash flow crunch yani bururi ndu ina cash flow na nikio turauga tuongerere mieke for example tari housing ri on top of gukorwo hari andu marakirwo ri kwina andu me diaspora ta ithu ta Mrs Africa Homes Limited customer ingi aitu thaici they are from the diaspora na customers uria makoma magika ri makoma makiremit cash flow back into the country tondu ukora tari nyumba icio ri on top of aria megukorwo nacio makiakwa ya me bururi-ini ni tukuona opportunities ingi cia andu aria ni akenya no me mabururi ma nanja makorwo magicokia mbeca icio cienja bururi-ini na for sure ri ugirora tariu the foreign remittances back to the country mostly ni andu maragura micii na andu ma invest back at home ukoraga few chances are timuru ne ukora gitumira andu ao irio cia kuria no okorwo ni nyumba ni ukoraga andu ingi na marenda gukona kamucii
tondu tari maica ma murimo makoo me maritu muno na nigukorwo na heho weather ya kuu ti njega kyo ri mundu aruta wira bururi wa nanja ri all their productive life makoo magiciria urwe mundu eko invest back at bururi wa Kenya iyo ni point imwe gucokia mbeca iria cie bururi wa nja bado hindi aturauga twina uhoro uyu wa gwaka manyumba ri ni ukuona he andu meguka ti gutukombithia meguka muge ni ngwenda ku invest bururi uyu ndimuteithiriri gwaka nyumba andu acio kira mareka ri mararehe cash flow no anyita kyo ugakora twina cash flow njiganu na ni ukore ni uraga mabururi maingi manakorwo situation iteria turi handu ha mecirie outside the box makauga ge to print mbeca tondu there is a cash flow problem makauga ge to print mbeca what that does is high inflation kyo thaiciri we have to witikirania na uria president arauga Dr. William Samoei Ruto we are in a tight spot which we have no ginya to be the small pain 3% iri compared na gikeno kira twakona kio tu vision 2030 you can't compare amaragire tukene uria twarwereirwo wiathi ona ithu tutigirire njiarwa citu ci handu hega kuringo ndagwethete muno hari hingo private developers marari gukiaria kuria thiini wa cikaro cia bunge uhoro kigie rege guthathaurirwo maundu megie taxes ici no ndituika ni wakirikwo ni ndagucuririe gikiona ndwariho nyitire invitation haya atongoria aya othe ri marurunganite kuu kana magicemanitie kuu ri ni private developers na mari ona makaya mao megindo kugia goro high cost of production rege no twerekera tukiukawe ni rakuhihinya wita CEO wa Mizizi na medikithia maku tondu ni mauga cuma yo yenyewe product yo yenyewe ya guthondeka thimiti indo ciena goro na kinyagia ukona rugano ru no rwiyukitio ni developers agi private ta Mr. Boro makuga uria ringi ku invest mabururi maria maturigicirie angikonta Tanzania Uganda ukona ku kwina raithi hakinya ni uhoro wigi magoti thank you muno yes ndake na kuigwa uguo ati ni kurari na undu ta ucio na kurigana na uria njui ri thirikari ino ni considerate uhoro wa kunyihia the VAT ya indo icio cia waki na indo cia waki the main component cia waki ri ni cuma ni steel na cement for sure icio ni indo iria cikoragwo ci cia bata muno na cement ri component iri thondeka cement itagwo clinker ni he hindi ya kiritwo tax and iyo clinker ri agikorwo ndiri considered according to my understanding it was considered in this financial bill enyihanyihio tiongererwo enyihanyihio kigu agikorwo ya consider na ekenyihanyihio ri that's a plus tondu indo icio cia wakiri ni cia bata muno na ndigwiciria thikari no ikorwo ikiongerera kiria cost ya clinker unless ona tuongerere uria ngiuka niguo bei ya thimiti ithie thi na ni ndiretekia bill ino ni consider uhoro ucio but I would stand to be guided the amendments mekaga na ngagiciria ni maigwikire ndigwete maumbirira ma amendments icio ikoni cio mirire na clinker kenyihio ri that's a plus for the developers and also for the government tondu ono horo wako gwaka ri ni ugutuika wa kuhutha ni tuku attract even the foreign domestic investors tole aria ngugwetete iyo ingi component iyo ingi ni acuma he component ikiragwo niguo cuma cigahota gukona raithi ono ndireciria ni ya consider the other thing ni kwari na scrapping of metals na scrapping of metal yo cio ri ni atumire bei ya cuma bado ithi iguru muno kiu ni undu ngi request yagikorwo ndiri factored ituike factored uria tugubatara gwika ni kuongerera security tondu hindi ya scrap metal indo we ni ciathie ni cost ya cuma ni yathi iguru muno na ni atuhinyiriria muno kiu no tuhoe scrap na kuma hau kira turabatara kurwa ni security na tugaga atiriri you can't kill a mosquito by a hammer kiu aikoro hari kina maigana ona marathire ngi magatinia cuma cia reri kana magatinia ici road ici cia rail cia security icio tiku scrap them metals ni gwikira security ni andu acio mareka uguo manyitwo na ngari kanja ni kore nyiho riu hindi ya wongerera kiria ri hindi ya wongerera cost ya gweheria scrap metal ni wa mebani ri uga
kiugo mundu na gikona gacuma gake arenda kuri cycle ndangiri cycle na kuiga kona scrap metal hihi for sure ni mundu ari nayo genuine ri ndangika atia ona no macoka makahuthira tondu the moment wa me dispose githe ndo akimikia no kuri mundu kunioya nitubati turore ona policy iria turoka nacio kiugo ni policy imwe which was according to me encourage. It is more of retrogressive than progressive. Asante. Ati tuherie sheria iria turona ni retrogressive, we come up with the progressive policies. Okay. Thank you. Shirade na nyingi cia mizizi ciĩgiĩ kambuni ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire nĩ tũkũria cikĩhanda 830. Gwa kahinda gaka tondu Mr. Buru nĩ agenagia tondu aragia ũrĩa gũkĩrĩ na ndagĩtũteaga athathauraga kiugo gwa kiugo. Hasra no. Tũngĩdefine hasra atia? Hasra ri kuringana na definition iria ithu tukona twita bururi ri. Hasra ni mundu wirutanaga wake. Na wi hasra ri taru ni ndi hasra. Tondu okay. Tigo hasra ndangĩtonga. Agano haya na example. Ni ukite agano example ndio na tawa kibio. Acha ndi hasra tondu ari. Ni kuma standard 1 nginya standard 3. Okonde kirire kiratu. No anga tusanda kitu ari ho twali tutandi best rigi ndagithia na tu thukuru. Ndathoma maguru. Kuma hau nginya ngiuma hau thomire ngirekeria Nairobi primary. Bado maisha mari ma struggle. Ndathomeire thukuru cia kanjo. Ndirikana twariaga school fees ciringi 500. Kana rigi 300. No ni ukuona muciari ni ekwamba kuriha nuthu. Eterere ukariha nuthu yego. Okay. Kuma hau secondary twarihaga waigira first term ukariha nuthu, ucoka mid term ugacoka nuthu. Kumanisha it was not easy ona aciari akwa matiari well off. No riu ndarikia cukuru ri no ria tariu thiite na mbere na kwirutaniria ni nyandikitwo makiri ma kambuni 10 na tondu ranyona. Before nyanjitie Mrs. Africa ri ni hasurite kundu kuingi. Na but I have been consistently growing. Ni hawa igwa ata warutire wira ukihinyiririo ru biu. Hau mundariganagerwo for sure ni ndirikana ma tigugicambia tondu tio hau kiaria negative horo igi your former boss no akurugira point no ni ndirikana he kundu ingiraga wira na mathaa mari very strict. Ungiacereirwo na ndagika imwe kana igiri na ni ungirirwo coke mucii. So I remember actually ndacereirwo na 2 minutes na nikaja ndakoria handu ngari cia guthanite ndagika igiri ngikara nja wa gate and I was an account assistant which is a senior position but a managerial. Ndaikarire hau nja nginya andu angi awira amoko kumoka makanjuri haiya kene mataramenya wi haha na ndio hena CCTV oni magikinyite gatene ni maranyona te watu anene marere mwana ikinyite uyu ungi okira kihituka hau agitugeithia ndaingiraga office ta thaa 5 for sure horo cio ndonire anu andumire muno ngeriria gutuika mwandikani na ngiuga ni aruti akwa wira ingika undu tocio tondu we mundu ni mundu na mundu utaceragirwo ri agicona ndeka igiri ri ndogiwa ni kunana nema sio mazoea kioguo ri undu ucio ni no njuge ndwangeririe no gituma nyendere kwacu kioguo hasura ri ni mundu wirutanagiria no nacamania na mathina ri akiendelea kugiginyana ni mugiginyani actually hasura ri na gikuyu kiega ri ni mugiginyani ni gutuga mugiginyani ri gwatagira kirathimo nona akirathimo kioguo ri wagiginyana taru ona same case na Dr. Samuel Ruto aumite ku sigoi niguo ona ngira tufica twake turia ari na Bible haria Nairobi University ri wa church ni ukona mundu ucio ri na kuthitwo ni tha ciwari nema no rutha city hasra no he's still a hustler. What's a hustler? Always a hustler. Wewe hustler na gitumi gya kuria kiuria giki ni riri ndenda kuthi kiuria ni giki next thirikari ino hindi iria irakoragwo kimatha kura ni raugire hi itakuwa hustlers government which is true na gweta guka riu point ya in the housing levy the 3% agenda nirona ta egukuruhania hustlers aya hakinya ni waki wa manyumba maya riu ri rigi siasa ri nitumaga rigi tukona confusion but uria ungenagia na fact ri fact ni fact ici ri andu aria methe biu ri thirikari ino igika ati naugira ni bottoms up irenda gukiria andu aria methe tondu matire kindu they are living below
poverty line. Oh yes. Na andũ acio mara live below the poverty line rĩ nĩo turenda gũkĩria at least mũndũ akorwo nĩahotete kũgiginyana na nĩarahota gwethera family yake comfortably at the end of the day. Tondũ tarĩu wĩ thirikari-inĩ rĩ ũbatiĩ gwĩciria andũ aku rĩ maraikara atĩa, marasurvive atĩa, mararĩa kĩ, marakoma atĩa, unaona? Na rĩu rĩ president nĩoka gũtirĩ mbia mathire nemo maya ona ko no weri ũngĩanjia ĩndũ kwanjana mena kanyamu kanini. Na nĩkĩo president arauga atĩrĩrĩ wandosi nĩtwĩtĩkire tũnyitĩrĩre arĩa. Na rĩu ũrakora tarĩu issue insecurity rehagwo nĩkĩ nĩ andũ kwaga mawĩra. Mũndũ ũyũ haha igũrũ rĩ no assume atĩ safe tondũ hihi nĩarona kamũcara kau. Nĩguo. No tarĩu whichever estate ũikaraga hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa thĩ biũ matirĩ na mbia insecurity cases ikorwo ciĩ igũrũ, which is a fact. Na rĩu ũrerwo atĩrĩrĩ nĩguo tũhotere ona gũthondekera andũ aya mayuthi maya mawĩra rĩ tondũ for sure it's a fact bũrũri witũ rĩ twĩna andũ aingĩ mũno anini matarĩ mawĩra na andũ acio rĩ nĩ security threat to be sincere. Kĩguo president atangĩũka na mikakati ya kweheria issue ĩno ya andũ aya gũkorwo me idle within no time andũ aya marauga atĩ maratirio andũ aya mekũingĩra kwao na insecurity nĩ ĩkũingĩha. Kĩguo rĩ ũrĩa thirikari ĩreka rĩ ĩrarora ũndũ ũyũ from a bigger perspective. Na rĩu ithuĩ twĩta andũ rĩ ona ithuĩ tũbatiĩ tũkorwo tũkinyĩte handũ we also looking at our country from a broader perspective. Nĩtũtige tu kũrora tu we mwenyewe andũ matige gũtuĩka wa binafsi atĩ rĩu ũrona we o we mwenyewe the contribution you are going to make ĩgũkorwo inot tio we ĩgũteithia we na andũ anyu na njiarwa. Manyita? Yes. Kĩoguo rĩ nĩtũbatiĩ tũrore the bigger picture na ndũngiuga nĩtũrenda vision 2030 na you are not willing to work for it or to pay a price. Na ũkoraga he msemo ukaga kĩrĩa rĩ no pain no rest no gain. No pain. Kwani mũndũ takwĩtera ndakarĩe. Aca no pain no gain. Very true. Kĩoguo rĩ gataxi gaka nĩ ga pain kani no gain ĩgũkorwo maita maingĩ. Kĩoguo rĩ no pain no gain nĩtwĩtĩkire mĩaka 5 ĩngĩgathira rĩ mbeca citũ twage kuona harĩa ciathiĩ rĩ. Yes. Ĩtũtirĩ na kura. Nĩguo na waria wĩta employer tondũ employer nao nĩ mara from both perspectives. Employer ndio nao nĩ mararĩ na rĩrĩ na kũigua hena karuo we kaingĩ nĩtamaracehwo mũno. Rĩu wĩta employer wĩta employer rĩ ũrĩa ingĩhoya thirikari wĩta employer rĩ. Yes. Ni also we create a conducive environment for we as employers so that also we can have a conducive environment for doing business. Nĩguo tũhote kũnyita thirikari guoko. Tondũ ningĩ matige stiff the companies so much matiramahe freedom na rĩngĩ still biashara nĩ ĩkoragwo na mathĩna maingĩ. Nĩguo kĩoguo thirikari ĩngĩhe biashara a conducive environment. Yes. Nĩguo nao mahote actually kambuni rĩ should be agents of the government. Actually kambuni na tarĩu kũrora kambuni ici nene biũ itirĩaga magoti marĩa manene biũ na magoti macio makorwo maumĩte kũ. It's because they are doing the collections. Kambuni o ũrĩa inene no gwĩbatiĩ kũrĩha igoti nĩguo na rĩu rĩ na noguo naguo ũrakora kambuni ici nene nĩguo the profit they are making profit hiyo ndĩbatiĩ atĩ makorwo nĩ yao peke yao nĩ yao na thirikari tondũ thirikari rĩ nĩ ĩhete everybody a conducive environment. Na nĩ gũkwetete ũhoro wa atĩ Uganda the neighboring countries they are easier. You may be surprised on the contrary. On the contrary. Kĩoguo ithuĩ tũngĩhoya thirikari tũhe a very conducive environment na andĩkani na kambuni cituĩke cooperate. Tarĩu president hĩndĩ ambire kũingĩra nĩwonire etire kambuni iria nene ona ũririkane ndikwenda gũcigweta marĩtwa no aciĩtire tondũ acio nĩ ithuĩ ta kambuni twĩ agents a thirikari. Nĩguo na tũbatiĩ mbeca iria tũrarogota tondũ thirikari yo nyene rĩ ndĩgĩthiĩ kwĩĩtĩria. Nĩwanyita? Kĩoguo no nginya ciĩtũkĩre kĩ the agent. Kĩoguo rĩ angĩkorwo ndũkĩrĩ wili gũkĩnyita thirikari guoko rĩ ndũgĩtuĩke mwandĩkwo ĩ then ũkĩrĩhe. Wow, thank you. Nikio njugire tuthathauragira tukanyita. Asante sana.
Ntureka kwaria nawe tondu nitwenda gwigweta kiumia kihituku ukikijira urathi kuria mwena wa Malindi o mihango ya kiwira koguo nigututariria kiria ki Malindi na makiria ni maundu mihango ikigie kiwira koguo ni gutauko riria twirigaine nawe hari ciuria nyingi ndakorirwo muno ngiurio ciigi affordable housing uria mwikaga ta Mizizi koguo no twambie hau twire Mizizi mwikaga atia nigetha nyigire thiini wa ciuria niguo thengiu muno for sure uo wauga Mizizi Africa Homes Limited turacokeria Ngai ngatho ni gukorwo ni tuingirite Malindi mbere twari sana Kiambu County twari sana Machakos County tucoka tugithie Kwale County na kuguo the tuna project several na riu thai ici ni turacokeria Ngai ngatho tondu tuingirite Malindi na undu uria uratukenia na Malindi ni ati migunda ku ni minene nikio gwiciria andu mamaka kuigua ati Shakahora mundu na eka 800 mundu umwe yeah it is a fact kundu ku gwiciria nikuo migunda itigaririire na turacokeria Ngai ngatho tondu thite ta Mizizi Africa Homes Limited na thite na eka citu o Karundo na ni turageria ku encourage customers customers aria twinao na customers agi mundu wina maono macio magukorwo wina kindu giaku wigwatire kindu giaku na kwanja ni bei ya raithi rithi Mizizi Africa Homes Limited tukoretwo tugiakira andu affordable housing cirarenge rate 4.5 of which nona hari gikundi kia andu maratigitwo thutha no riu thaici twina nginya plot uria twikite twita Mizizi Africa Homes Limited twina concept tureta buy we build turaba kwenderia andu migunda tukamahe taito twakuhe taito ri watuhe wa gugwakira na turona uguo ni tukuhota gucabwo na Wakenya ingi makiria kiguo riu thaici twina plot cia kuma an that's a 50 by 100 citarakinya nginya 100 turaciendia 99,000 na ukigura ciina na nene tondu tutirenda ku encourage ningi tu plot tu tunini ri turenda ku encourage andu magure migunda minene mundu angidevelop kundu ungirima tano thaa ici ri thiothe itongoragio niki agriculture niguo na riu migunda hindi atu nayo ri na turime ri tukuona irio cia kuhunya bũrũri na cia gutwara na nja to have advice out tondu hariri right now as we speak mundu gwitwo deputy president Emiro makimurika uhoro wigie kahua nigukoretwo gukiariririo miario indo cia handagwo apyrethrum baba itwakuragia bebe iganda cia igwa nicio icio iganda ni iragwa cia sukari ni ata tungika tondu migunda teno rura twirira kuria Malindi Desia mundu akigura riu eciri horo wa agriculture tuguco uko na food security actually bururi witu ri ni urathimitwo na migunda minoru na migunda miega no haria ni twaregire kurima for one reason or another no ri tutingiwa atiriri tugwitura ningi tukiriraga ihinda ni kinyu ukira tukuje shati twaji kuruta wira na ithui twita bururi tungienda agriculture na president naugite angienda agriculture icoke haria yari niyo backbone of the country nitoi ona twiciana tugaga agriculture is the backbone of the economy kila mundu niyo yuo kigwa ndu ma encourage kwa marime no ri ukoraga ni undu from wakati wa Moi kambuni nyingine cia hingirwo cia mapyrethrum tawithidi kana gwito kina ngofu to kugimete riu kwa gwitagwo kwa aru thaici hindi twakwikwa macani pyrethrum guka witu ni njui ni ithuĩ ona akirera aciari aitu kindu gitagwo bonathi nima no ririkane ni kwari bonathi cia macani riu tiga macani pyrethrum Nyandarua ri niyo yaihurite ni ndirikana wira uria twarutaga ni gutua kiria gutua pyrethrum ni ona ucio niguo wira uria ndutite ona waruru cirokire guka gutuika popular bada ona tumite gicagi ithuĩ twi gicagi twitwana kindu kira tuoi na kira mungi ahitanira guka ni Benico good riu ndio ritha ngwiraga ni Benico ati ungiugire no muhitaniri maundu maria mangi no ati gutua kahwa iyo ndiari option o Saturday tondu Saturday tutiaithia cukuru Saturday parira muthenya wa gutua ki ni tuoi yakare mbeca iyo niyo yarehaga mbeca na iria waruru cia oka guka gutuika popular ithu to sana iria na kindu gitagwo ki na Benico all of a sudden mukima cash crop mugingira food crop igithira ni cash crop igithira
twithika ni food crop ni food crop ni waru ni yo ina ngumo uko na waru ndire mbia waru ukimiruta gicagi uguraga ciringi 300 ona cikurehetwo sheria ati cia kugeria gu protect wakulima as much as chips ni iko na horori hau gata tumenya ore hathiaga ri no nuona yeah, so we need to go back koni faida drum tumicokerere atero koni horo wa iria ri amenya taru iria ni rakinyite handu gakorwo nginya ni monopolized which means iria mundu ukigura ya kwenda kiu gakora arimi ni mahinyiririkite muno no ru tungicokia liberalization ya okoni indo ta iria na liberalization atote ku encourage andu moke ukora pari drum yo ri no thondekaga gucia ni thondekaga andu Neo pesticides na ndo na indo icio ri to cia kuhuthira guku bururi-ini twakona indo tungi export tondu bururi na thii yothe thina munene ni kirwa ni cash flow na cash flow ni rehetwo bado na issue ya currency ni kio rona kwina bara between Russia na the US no Ukraine is just a victim bara ni between Russia and America na mararo iraki currency tondu currency ya dollar it has dominated the world no Russia ni renda riu na Russian whatever they dominate tondu hindi ya dollar urariha kila kindu na dollar ri urahuthira bia cia America you understand so it's like they are ruling us indirectly so nikio kwina iyo mvutano all right thank you muno koguo ndi tufatie tuhimbirie urimi niguo rauga tucoke haria it should be the backbone of our country marindi ne gwe koko guko kuraga ke I'm interested kumenya malindi actually kundu ku no ni encourage andu na mundu uria teguthii tha ici ni njui ni agoka kurigire ti baadaye ndukauge go tondu twana kona yo gitwiro horo wa Kenyatta Road sure Kenyatta Road hindi wendagia nyumba ndikwe kandi ciathirire kuo no waugaga uguo koguo nduga because de munafi no ria ataguikia maitho gabere yes oikia maitho gabere ri wako ni urona a developer's eye yeah leo ri Malindi pineapples they are doing very well na pineapples is ya Malindi kwaje ukimeria na gacumbi they are so sweet wow pineapples is ya ku watermelons is ya ku they are so sweet and they grow to be so big haya hekiru itago cashew nuts neno cashew nuts tariu no nyende uthie supermarket yo yothe urore kanyamu kandikitwo cashew nuts ngathaka muno kanyamu atiga guthakara kanyamu kau tariu he kanyamu ndirarwaga less than 500 grams na ciringi kegoro fio ngiri na igana 1100 gakoraga atia ta mumera ni nakwenjwo na thika na iguru na the good thing ndio korosho it's a type of cereal something okay ukoraga muti ucio ri uhandaga waikara miaka around 3 years kana 2 to 3 years riu haha tondu turahe ginya riu andu advice ri tunyitanite na andu metagwo Kefri niguo tukahota kuhea wakulima maririkana tene kwa ngirigasha niguo cio nimo maundu turenda gucokia ndiramugwetire ire ndegu uri okaga tu advice munyani ngirigasha ri na mari andu mari aigitio pio tondu ngirigasha no waugaga nginya uri ubati go space no waugaga mumera uri ari wukite na riu kwina kambuni kwina kiria organization ta Kefri ucio niguo wira wao no riu ni ciathirire uciguaga ucio nicio tubati ku revive oko we mkulima maroka magakwira mumera uri nitwikite research na kio tawira president ni araugire wende kuga ati kumuhe fertilizer tondu muhuthage kumuhe kulingana research kiugo tuoka ri twitigire na ithuku hiwo niguo fati uhande yo fati uhande kulingana na maoni ma ngiriga niguo mumera uyu uri niguo the best hale they encourage farmers ri tondu tari andu makoretwo magika research ri na ukora ni mena seedlings mena seedlings uraga seedling karia ke iguru hanini no reke twenda kugura seedling karia kani so it takes more time to grow niguo google location attention no take let's say 2 to 3 years depending na seedling wa ura igana atia riu seedling ino ri eikarari ituika ura harvest for 70 years tuwacoka mugunda ringi you can imagine o invest miaka 3 ya kuma hau uture jaro cia kuiririre forever na daisi migunda Malindi tari twina offer na offer ino no ni encourage mundu ungijigua umuthi ame take up turaheana offer eka 5 acres
at 2.99. 2.99. Yeah. Now it's only the tragedy to a special offer. While at 2.99, which you are giving us a cash offer, but we can give you 30 days. Okay. We are giving you 10 acres. Okay. 10 acres, you know, that be Toria to let me go there. At least Quaba attract. Na dobere makona advantage. Nero kora hide itura rira akora ri. Andu ara mokire ku mbere uigwa haya ithe twaciguraga magana meri. Thaicire uma mamirioni. Ndema. Soko haya Kenyatta Road ori otwiraga. Agire guo riu Kenyatta Road thaicire ithe twendagia 3.25. Thaicire tondu riu tutikire nginya na nyumba kuu na ni kuma turauma ri. Wina 9.5 ndongiona triple. Yeah, triple, and it's only 2-3 years down the line. Nema. Kyogo ni turaheana offer yo andu aria meguka mbere. So 10 acres at only 2.99. Yo nitakuga atiriri ike imwe ni 299,000. Iyo githiti migunda munene muno tondu ndungi ndironaga ni tuhuthire kwa Nyandarua kuria umite. Murimi arari mawaru, ungi ari mawaru, ungi arari mawaru, ungi ari mawaru. Thoko riu ikahana eka flood. Koguo kuria Malindi, Muthoni no arime pineapple, Mburu arime watermelons, na mundu ungi arime cashew nuts ici. Riu ri undu wa mbere hindi ria andu mareka undu maringi hamwe it's an advantage. Ti disadvantage. Ni advantage. No riu ri the advantage riu ya Malindi ringi ona Kirangobu kana Nyandarua ri ni haria mimera imwe tariu taparia thira mugongo gwetete ri yeherio. Nima. Na riu ungikona uyu urarima ri ndingi ku benefit. Athiru bururi uyu witu wakitwo ni cooperatives andu kunyitana arimi kunyitana. No na thaici ko tigani cooperative societies thaici nito tigina bururi. Nima. Bururi cooperative societies icio nyitirire bururi thaici. Na riu hau no turenda gucoka. Na ni haria riu akurima okomwe hada itura riu hada operative andu aingi makomana hada operative riu ria thirikari ireka na ni nyonete tariu ni ndari Malindi. Na thirikari ni iraka kiganda kia watermelon. Riu thirikari ni cianji gwaka iganda akurima aya ri matigakorwo mararima macoka riu makajia gutuika disappointed no ndo akwaga thoko because that is a discouragement. And hau haha broker ri haha gwa tari ungirora waruri from the farmer to the end user hebe solari go hari irathira cibagira broker Nema. Na riu broker makatels na broker ti ni andu oru Mario wira no riu ri gap ino ri ni rafatara kufirwo hakona kiganda ya thirikari na ndona thirikari ni irahingura iganda icio county to county. Iganda icio ciahingurwo ri pharmacy makona thoko na tondu ino ni project ya thirikari ri na thirikari ino irenda gukiria mundu uria wa thiri matikumahinyiriria matikumahinyiriria tondu uria kiria giatumire kambuni ici ithire ri ni kuhinyiriria wakora kambuni itirwo bia ikaja kuigira muhuko wa mundu yani ubinafsi ucio nigo tumite bururi. Asante sana. Leo ngogeithie ni muthuri utagwo Tanui akoragwo kuria Pan Africa Hotel haha Upper Hill. Ajira ri muthuri ciraga wega muno. Asante sana bwana Tanui. Ni mana ciuria kimwe kiuria ndiratumiro ni mundu witagwo Maurice Kanyi ari kundu gwitagwo Ohio kuri kundu uga Ohio ngahurwo muno ni my brother no ni Ohio. Arajuririe ndemurie mwita mizizi mwendagia nyumba cihana atia na kana ni mwakaga koguo tutaririe uhoro wigie you have ready houses na kana ni mwika construction model na ni twakigwa kwina offer dirikani mwiroreri witu wa 10 acres at 2.9. Thank you muno. Ithuĩ uria tukoretwo tugika tukoretwo tukinyina na customer moko twakorwo twita kambuni tugurite mugunda tugacora nyumba iria turenda gwaka kigo tukimarket ri tukoragwo tukionania nyumba iria turenda gwaka na niyo twitaga off plan tukonania design turenda gwakira nyumba ta ici kigo ri ukatunyita ni moko twake nyumba ici riu ukoraga concept iyo ni concept imwe njega muno ata riu thaici twina nyumba turathi turikiriirie concept iyo na actually tukarikia uhoro ucio by January nigu riu tuigire 100% concept ino igi tureta buy we build concept ino igi tureta buy we build ri turendia migunda
migunda kwanza mbere na turageria muno tukaheana plot nene niguo andu makona liberty ya gwaka muciĩ kũringana na ũrĩa ũrenda. Disadvantage ino ya gũkorwo tũracora tũgaka nyũmba ũrĩa ithuĩ tũrenda arabu tũkendia rĩ nĩ limitaga customer tondũ ũndũ wa mbere tũtiheaga customer opportunity ya go choose space. Tondũ kora rĩngĩ tũrenda gũkwendia nyũmba ici raithi kiugo rĩu tugacicora ũrĩa tũkuona mbia cia raithi ningĩ kũiguithia mũndũ akune mbeca kahĩri no haritũ no kũiguithia mũndũ amba une mbeca ngune mũgũnda no ngune taito kuma hau rĩ ithuothe rĩ twina master plan kĩrĩa tũkĩte na as a proposal tura propose atiriri nyũmba ici rĩ mũgaciaka no tũra insist turamwĩra it is encouraged to do them this way kiugo na mũndũ ũrĩa tũkũgucĩrĩria rĩ akorwo akimenya nyũmba ĩno ũngĩgũra rĩ gabati gũgakwo kĩu rĩu gũkora andũ akorwo nĩ andũ marenda bungalows magakorwo magĩaka bungalows marenda mansionates tondũ twĩna master plan na tugakorwo nĩtũiguithanĩirie okorwo ũrenda kĩ gũra ka location gaka okorwo ũrenda kĩ gũra ka location gaka na ĩyo nĩyo proper planning. Koguo ngĩgũra mbeca iria ndamba ndaigĩte kwa mizizi wamba ũkahe taito to mũgũnda-inĩ wakwa ũkahe taito. No still ĩyo nĩ the bigger picture. No still as we are continuing to kurehe this new vision no turagũra bado plot tukagania plot na tukauga tukwenda ciakwo na tugeka atia na tukamwira riu no mutuye wira tumwakire kana no muhe developer ũngĩ no nĩ tukorwo tukimusupervise tondũ tikwa kida dingi agĩkiambatie ngoroba na tuiguithanĩirie nĩkĩ bangalo. Asante sana thengio kĩukira nĩtwakorwo twagĩcokia kĩu kĩngĩ nakĩo nĩ ũkorwo wĩigĩrĩire kĩu tikĩgie mizizi tondũ kĩrĩa kiuma compensation nĩngũkũrĩtie hau kabere rĩngĩ na development iria iroka na for example ũngĩkorwo bill ĩno nĩ gũkĩhĩtũka rĩ na gwĩtuĩke nĩ twagĩthiĩ mũtaratara-inĩ wa gwaka nyũmba ici na watũgayanĩirie in 3 classes twaririkana wega mũno. Nĩ kuga kũrĩ rĩngĩ mũndũ agũkora kamũgũnda gake harĩ handũ koyo nĩ thirikari na compensation ya kaingĩ akenya matitaũkagĩrwo kĩu kĩũria tũthererie tũgĩcoka rĩngĩ kĩa mizizi. Kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩega na kũringana na ndanyita rĩ rĩu hĩndĩ ya thirikari ĩrenda gwaka bara rĩ an example bara no gũkĩrĩte nyũmba kana rĩri yes nĩ ũkoraga rĩngĩ tondũ no ũririkane Taj Mahal ũkona ũririkane na nĩ habatara gwakwo bara na mũgũnda ũcio rĩ mũndũ ũcio naugaga ena taito rĩu hau nĩ harĩ na ministry fulani rĩu yarĩ kũmenya haha nĩ harakwo bara mathi magĩcompensataga andũ ndietagwo land something commission ĩgathiĩ ĩkarora mũgũnda ũyũ nĩũrenda ĩgoka ĩgakuĩra na ĩna hinya ũcio mũgũnda ũyũ rĩ thirikari ĩna interest public interest always supersedes individual interest kĩo gĩkũhe mĩgũnda rĩngĩ in the initial planning rĩ hatiarĩ bara rĩ haigo initial planning nĩ harĩ bara na rĩu thirikari ĩngĩthiĩ rore the kũrĩa kwa surveyor marĩ mũgũnda ũyũ nĩ for public use rĩ ũngĩcompensatwo wĩragwo wehere public land no rĩu ũngĩkorwo nĩ wahetwo taito maybe for one reason or another nĩ ũkoraga taito ĩno rĩ nĩ nginya compensatwo na hau nĩho ũkoraga rĩu hena issue ya mandatory yani thirikari nĩ kona right ĩyo ya wĩta mũndũ kĩũmbe no you compensate icon mũgũnda developete rĩ now we have seen those cases na they are very common kĩoguo ũcio nĩ ũndũ that happens kĩũria kiuma kĩũgie nyũmba rĩrĩa mũkĩrĩ nacio mwĩta mizizi no ũcio akũrĩtie ũhoro wĩgiĩ Kenyatta Road nĩ sold out thank you thaa ici Kenyatta Road nyũmba iria twĩ nacio rĩ nĩ nyũmba twanjĩrĩirie na ũrakora ingĩ nĩ most of them nĩ resales tondũ nĩtũkuona customer magũraga nyũmba na magakorwo nĩ marenda gũciendia it's a form of a business in affordable housing it's also a form of a business actually very lucrative ũkaigĩrĩra mbeca ciaku nyũmba ĩtanjĩtie time irarĩka ikoragwo ithiĩte what are restrictions ikoragwo ithiĩte no it's just normal it's just economics when the demand is high and the supply is low the price goes up anyita yes na rĩu ũkoraga andũ aingĩ rĩ ona kuona rĩngĩ rũni rĩ na nyũmba ti njake rĩ ona no haritũ kĩu ũngĩkorwo wĩna ina position kũgũra nyũmba ĩno ya rĩgita rĩu twendagia 3.25 rĩcio twendagia 3.25 ndakora ĩrakinya nginya 9 point something mũndũ ũrĩa wagũrire rĩ ona nĩ agĩa faida no nake mbeca icio kũrĩa accumulate atekũya rũni rĩ akona ũkawĩra kĩu rĩu ũkoraga
it's ni part ya maisha niguo na rĩu nyũmba ĩno rĩ no ndĩmĩtue Airbnb na ndĩrona a very new trend ku na no tũgathaũrĩre hau actually nyũmba citũ na marindi ya nyũmba citũ rĩ tari citũ rauga buy we build yes tuna purpose rauga buy we build we farm hiyo ni imwe buy we build we live hiyo ni ingi ikorera nyumba ya guikara tukauga buy we build we resell nanyita ucio ni mundu urenda kugura akiende kiugo na tugiaka hari ari atukienja from the scratch no tuge nyumba ino ya thirikari tugakorwo tukimiendia no tha ici tutirame tha ici he mundu rame finance na tukajia kumi market in advance twacoka tukauga buy we build and earn hiyo ndio ya kana twina policy inya earn hiyo ya earn ri ni turauga atiriri no either no kumburithi nyumba yaku mundu kimweri kana no kuro ukimiga Airbnb for example customer le mako jawa bururi no mali encourage tondu kwa ringi moka rimwe mwaka kana maita meri mwaka but even locals ni ndona mahimbiirie muno mutaraka ucio even locals you see that's a very lucrative kind of a business neno ni gukwena ekuhetuka ona uria kwari na bolt na uba tukiamba tukiona insecurities ikihura hurwo but right now ni around Airbnb is the next big thing na riu mundu ungihota kuona gabere tondu Kenya na guko na kindu gitagwo influx of tourists not only foreign tourists but even people who are living in the diaspora tondu hindi ya bururi urakura na issue insecurity ni yeherio na Kenya no amenya kwina wildlife kwina ki rera ni rega it attracts so many people nona andu ni meko magicoka muno kio ni tukuona ageni aingi muno na ageni aya aingi ao ri matiakite na rĩu hĩndĩ ĩrĩa woka wĩ Kenya woka bũrũri rĩngĩ ũkoretwo bũrũri wa nja rĩ mũndũ akorwo comfortable gũkorwo wĩ mũkawa tondũ ũkoraga rĩngĩ family icio rĩ nĩ family ũkaginya na ciana kĩu hĩndĩ ĩrĩa mwĩna kamũciĩ kanyu nĩ mũraigua you are still feeling at home na rĩu gĩcagi rĩ sincerely speaking rĩ nyũmba cia gĩcagi rĩ mũndũ nĩ ekuma mũrĩmo ũkĩikare mweri kana mĩeri ĩrĩ for sure andũ naki ona we mwenyewe ora mwenyewe ndio kana irori ndogithi wikare kioguo ri Airbnb uria mundu ekaga ri twarikia nyumba na turanyita moko andu tondu ithu twina experience na twina expertise akio na twina application citu turathondeka tutigwenda gutigwo na thutha wakorwo ni urenda nyumba rĩngĩ ukite muri ukurenda nyumba twina kiria turathondeka within mizizi ita Airbnb ita app ya Airbnb itu riu tuthondekete yeah because app ici riu ni twohigire nema app riu kuthondeka ni very easy kwa muhimbiria na ni muri app ya mizizi we have a good number of them tugithirire process ya mundu renda riu mugunda tondaigua mwena mission kinya yako kwan kwitukira nyumba ici mwendagia mutamizizi no wikare no mihuthire na njira urakiuga ya Airbnb process ya kwigwatira mugunda neno ingi ya nyumba tukirekeria ndetie na ndagika nyingi gucia ni igire it's 8:54 thank you muno process ici ciothe ri yes urura tureka ri ucicombine na tugakorwo na proper planning tugakorwo ukoraga taru hindi ya mundu aragura plot gake haha ucio ungi gake hau ucio ungi gake hau ucio ungi gake hau one andu acio makorwo me prone to insecurity na kira magire ri ni gukorwo matari hamwe gukorwo matioyaine anyita kiwe wokire ukigura plot gaku na ukianjia gwaka ucio ungi mutiari na idea imwe ukora niki urakora riu andu ingi ni marenda guthama taru na Kikuyu na ki tondu nyueri mwagurite ka mugunda mugitinangia uyu ari akite kanyumba gethi ungiagoka kambatia gikoba ki yani ona taru customer umwe wakwa arajira kuria maikaraga ri athiururukiirio ni broti ya gorofa mwena uyu ya gorofa mwena uyu ya gorofa mwena uyu riu naraigua insecure tondu na andu maroka kumwira we madam twende liga ploti yani riu nginya uraigatwo ugetheja gutia mundu takuona uri uguthi you don't even feel safe and you do na bia cia gwaka gikorofa yes so you even forced to sell
wakora ni wabidi wedie na rĩngĩ hau nĩ horereire family kĩu ithuĩ tũrenda maũndũ maya tũgakorwo tũplanĩte kabere. Ngwĩciria nĩ very important planning, very important. Very important. Ũguo nĩguo tũrabatara gwĩka na ũguo nĩguo thirikari nĩguo president arageria gwĩka. We have been doing it as a private capacity. Now he's trying to do it in a national capacity. Ndigakũhingĩrĩrie Mr. Burure ndũgĩtwĩre ũhoro wa nyũmba kũrĩa mũndũ nacio mũtigĩtie ũhoro wĩngĩ wa oboe ũcokere mũgũnda na kũrĩa mũngĩnyitwo nĩ eroreri aitũ. Diaspora nĩ tũrĩ very big following na ningĩ mũno nĩ maranjĩrĩte wagĩũka ngĩmamenyithie. We are live on Facebook na tũrakĩmemerekia thĩinĩ wa county ciothe cia Mount Kenya region hamwe na icigo citiganĩte bũrũri-inĩ wa Kenya. Kanya nĩ gaku. Thengiũ mũno. Wa mbere ũngĩenda gũtũkinyĩra nĩguo tũhote gũkwĩra nyũmba iria twĩ nacio tondũ ndingĩhota gũcithĩria ciothe haha. No tũcerere ng'enda-inĩ citũ cia ng'endi nĩ www.miziziafricahomes.com. Mizizi www.miziziafricahomes.com. hau woka ona ũkĩingĩra ũguo ũgũkora mũndũ ũgwetereire ĩyo tũmĩtaga nĩ ofici itũ rĩu ya kimataifa international. Ũkora mũndũ harĩa gwetereire wĩna kĩũria gĩothe ũkoria mũkanjia gũchat na ciũria ciothe nĩ tũkũhota gũcokeria hau. Still no tũtũmĩre email info@miziziafricahomes.com info@miziziafricahomes.com. no tũtũmĩre email na ciũria ciothe ũngĩkorwo nacio na still no tũhũrĩre thimũ. Namba itũ ya thimũ nĩ 020-790-2215. Njokere rĩngĩ 020-790-2215 na no tũtũmĩre message ya WhatsApp na namba ya thimũ nĩ 0742112215. Njokere rĩngĩ 0742112215. Karibu mũno nĩ gũkora tũgwetereire tũgũcokerie ciũria ciothe na tũhote kũnyitanĩra tũgĩteithania tondũ tugaga twĩta Mizizi we hold hands and we together build a solid foundation so that we can make our dreams come from dream to reality. Kĩu ĩko wĩna kĩroto ya kwĩgwatĩra mũciĩ ũkorwo kĩan through Airbnb whichever ciũria icio ciothe we ũbatiĩ ũkorwo ũgũkĩte tũkorwo tũkĩgwatanĩra tũkĩaria makĩria. Thank you mũno. Nũngũrĩje nĩ David Kimani ũkorwo kũrĩa wabici-inĩ ya mũmbunge wa Dagoretti South ũgwĩtwo KJ na inyuothe mũrakĩnjĩra ngĩithie mũndũ ũgwĩtwo CEO na rĩngĩ tũcokere rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ offer auga nĩ 10 acres at 10 acres at K 2.99. Asante. Thank you mũno. Ndacokia ngatho na nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu kĩa mũthuri ũcio arutaga kũu kwa bwana KJ honorable na tũcamanĩria nĩ ngũmwetha aje he hĩndĩ twarĩ nake interview handũ akĩnjĩra I think outside the box. Rĩu nĩguo ngoretwo ngĩka. KJ. Kim nĩ wagĩkinyĩrio ndũmĩrĩri koguo aranĩria na mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa KJ kĩmwĩra Mr. Buru Mizizi Africans Homes Limited arakĩmwenda ithuĩ twĩ kĩhumo gĩa gũtherema kĩo tũhĩmbagĩria andũ othe atwĩroreri investors mũndũ wothe mũini taranda tũgacikũria na kĩrĩa kĩngenagia na Mizizi nĩ atĩ na Gĩkũyũ nĩ mũthingi na ithuĩ twĩ Mũthingi TV. Asante sana. Tũcokia ngatho bwana Buru ciũria ciothe nĩ wagĩcicokia wacithĩrania wega. Njokere 10 acres Malindi mena at 2.9 na ningĩ no kĩmahũrĩre thimũ 020-790-2215 macerere Mizizi Africa Homes Limited kũrĩa mwena wa Facebook na kinyagia at info@mizizihomes.com email yao na details icio ciothe nĩ gwĩciona tabarĩra no yuma live kana live kũhĩtũkĩra Facebook. Tũcokeria Ngai ngatho mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante sana. Asante. Ofisi no matũcerere opposite Sarit Center restaurants hau Westlands Sarit Sarit Center twamiona hau opposite. Thank you mũno makĩria Ngai agĩkũrathime nĩ njũĩ tũgũgĩcemania mbirũ ĩno yakĩhĩtũka ndiũ kana woni wakwa ndikĩũĩ kana nĩ kũhĩtũka kana nĩ kũhĩtũka no nĩ tũgagĩethana rĩngĩ nĩgetha rĩu tũkĩmeithĩranie wega na ũkĩgeithanie kwa Mizizi. Asante sana. Niĩ nĩ ngũkorwo ngĩcokereria mũthenya wa mũthĩ nĩ Friday thutha kahinda gatarĩ kũraihu cihandĩte wega thaa 3 cia rũcinĩ.
Nyarari ni aria mari na kieha ni gukorwo ni makanimirwo kieha ni undu wa gucaka